Nderirwo ũyũ nĩwe mũmbunge wa Turkana Central. Ngĩmwĩra enjogo nake akĩrĩa mũnyaka akĩnjokeria enjogo thana. Ngĩmwĩra he twana njĩkaga atĩa? Na niĩ kagombe ndikaigua thoni njĩtagai kũu ngageithia hecimu ũguo ndĩmageithagia manjokaga gũkũ na bithi ya ciana na ciana igathoma. Niĩ ndiathomire mũno no ndikũreka iria ciĩ gũkũ cikare itarĩ na gĩthomo because it is only education that can liberate our nation. Education can liberate our community. Ona gĩthũngũ kĩu ũraigua ngĩaria kĩnini twathomire na ũyũ Ngaruya nĩ ndamũtwarire cukuru ũyũ na nĩ mũiguaga ngĩmwĩra tũgĩthiĩ cukuru wĩtagwo Westminster tũgĩthiĩ gũthoma gĩthũngũ ũyũ akĩrega kũrĩkia Nĩkĩo aretirwo nĩ mũhĩa wa maingĩ arauga and I know that person is a mtunyani no Ngaruiya no nginya ũrĩkie kothi yaku tondũ niĩ nĩndetĩkĩrie gwĩka atĩa niĩ nĩndetĩkĩrie kũrĩkia Mheshimiwa Alice tũgĩũka Nairobi niĩ ndarĩ wa form 3 ndatigĩire form 3 actually ndiakwĩraga rĩrĩa tworũraga nawe mami witũ arĩ mũrwaru cancer rĩrĩa wonire gĩtĩ nĩguo akuire tondũ twamũthikire 2014 No ndingĩendire gũkwĩra tondũ kĩrĩa waheaga kĩnini nĩkĩo ndatũmaga Naikuru. Hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩũka gũkũ ndarĩ wa form 3. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩreka degree ya theology ona aya matiũĩ. Eh? Ona aya matiũĩ no nĩ maraigua thikũ ici gĩthũngũ kĩu eh, ona ũndũ kĩra kĩrapendeza. Rĩu we Ngaruiya, we wish you all the best na watwĩra tũkũhoere. We are praying for you because every dream is valid. We are praying for you, but remember, despite the pinching of the thorns, the grace of God is sufficient. Si ushike mkono wa mwenzako msimame. Koge, wewe muci. Na kwa sababu tukienda pale, tutaenda pale kwa Lord Store, Ndung'u utaorganize nigetha heshimiwa ya aitu tuthie nao tuige irio ici mone haria tuigaga nigetha mamenye ithuĩ nĩ twatuire matua ma gũtungata Ngai na gũtungata andũ na mheshimiwa Kagombe ona inyuĩ mũgatũragĩria bara ici nĩ cingĩhire mũno na no wega tondũ na inyuĩ nĩ mũhũragwo nĩ cingĩhire mũno na no njega ningĩ ithuĩ ta rĩu kanitha ũrĩa ithuĩ tũkĩrereirwo ĩyo nĩyo twĩkaga atĩa twendaga. Amen. Are you blessed? Sasa angalia mwenzako mwire no akiona ithaa rĩrĩa twaumĩrio mwire tumĩraga ikũmi ũmũthĩ twaumĩrio kenda na nuthu mwire na andũ aitũ nĩ monire TV-inĩ atĩ njikaranĩtie nawe ta mũri ndainũka ngũthi kuga atĩa eh. Mwĩre kanitha nĩ waheo irio. Mũrie ha ũhoro wakwa rĩ. We wĩ wĩ ta mũri ũgũtuĩka ũtugi wakwa ĩ kana mũigua. Eh, nĩ agũcokerie. Lazima watu watoleane. Eh, tondũ nĩ twakĩmumĩria tene mũtimenyerete ũũ mũkũhĩa nĩ riũa gũkũ maumaga ikũmi na tini nĩo mendaga ona thaa ici twamarekereria ithe ndũgũgũtonya harĩa obici gũtũcainĩra ibuku nĩ ũkuona matithiaga maugaga kwao kanitha wao wĩkũ na mauma gũkũ mathiaga ũguo kaba gũikara rĩu rora mwenzako mwĩre matano nĩ manjiganĩte oho ndona mũkĩhoya irio ũguo nĩ mũhingũrĩte inyuĩ haya kĩmũnyite guoko kĩmwĩre mũrata tigwo ũhoro na ndũkaigue ũru ngoro twatigana mĩrĩti ngoro mũrata tigwo ũhoro Ngai ena nĩtũrĩonana Ngai ena nĩtũrĩonana rĩngĩ twatigana mĩti ngoro mũrata ti woro Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twatinda nyũmba-inĩ yaku Mwathani tondũ nĩ tũkwendete Na o na rĩu Mwathani, ti kũnogio twanogio nĩwe, atĩ nĩkĩo twainũka. Wee nĩwe igai riitũ rĩrĩa twegaĩire. Ngai witũ, nĩ twakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ maandĩko maku nĩ moigĩte atĩ nyitagai andũ ũgeni wega nĩ amu maya gũkorwo araika mũtekũmenya. Ngai witũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũrehera aheshimiwa aitũ arĩa moka gũthoma hamwe na ithuĩ na matuĩka kĩrathimo kĩnene harĩ kanitha ũyũ. Nĩ mahutia ngoro nyingĩ, Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ macenjia mĩtũrĩre mĩingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ona no mahonokia muoyo wa mũndũ ũngĩrathirĩrĩkĩire nĩ kĩeha. Ndagũthaitha, Ngai wa matu-inĩ, reke aheshimiwa aya matũre matukũ maingĩ. Ngai witũ, ona ahũri a biacara arĩa moka gũkũ matongoretio nĩ mĩri, Ngai witũ, makinyagĩrie tha ciaku na ũtugi waku, tondũ onao no andũ, and sometimes they fall short of your glory. Ngai witũ, ndũkanareke menyite rũthĩa meũrie twatungataga nĩkĩ. Tũra ũtambũrũkĩtie guoko gwaku gwatha igũrũ rĩao, Mwathani. Namo matũra marĩa matungatagwo nĩ andũ aya tweiga marogĩa na thayũ, tweiga matũra macio marogĩa na gĩkeno ona maiyũrwo nĩ ũtugi waku. Andũ aya mangĩgũgakaĩra, Mwathani, nĩgetha ũkamahũthĩria wĩra wao, Jehova, ũkaririkana kĩgongona gĩkĩ ũmahũthĩrie. Mena iroto mandĩkĩte ngoro-inĩ ciao, Ngai witũ, ũrocikinyanĩria. Marathimĩre bamĩrĩ ciao o ta ũrĩa matũrathimĩra bamĩrĩ citũ. Naguo thayũ waku ikaranagie hamwe nao, na ndũkanamaneane moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Nĩ matũre makwĩgwatĩire ta igai rĩao. Rathima Kristiano aya kanitha ũyũ, Mwathani. Meke maũndũ mega, tondũ Ngai wamareire gũkũ na gĩtũmi kĩmwe tu, o gũtũra mendaine. Reke maririkanage wendo na kũiguanĩra tha nĩrĩo igai rĩrĩa rĩnene mũndũ angĩgaĩrwo, na norĩo Kristo agaire kanitha wake. Makĩinũka, nginyo ciao reke imũrĩkĩrwo nĩwe. Magĩkinya mĩciĩ, reke makore mĩciĩ yao ĩna thayũ. Naguo mũthenya wa rũciũ makiumagara gũthiĩ imathĩro na kũrĩa mũndũ acaragĩria, ĩtĩkĩra makona na moko mao magĩe mĩtũkĩ ya gũthondeka mũcara. Ĩtĩkĩra, Ngai wa matu-inĩ, mathiĩ ng'endo cia kũraya nĩgetha makamathe. Nĩ ũgetĩkĩra andũ aya mone. Ndĩmahoyagĩra kuona na kuona ona kuona makĩria. Ĩtĩkĩra, Ngai, kũmahe ime rĩa matu-inĩ in and out of the season, magĩage na kĩmera, meke wega no marathime tondũ nĩ ũmendete. Thank you, Father, for this day. Nĩ watũkenia na ithuĩ nĩ twacokia ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Ĩtĩkĩra gũtũgitĩra kiumia kĩgima ona tũgĩthiĩ mũhingo witũ kũrĩkĩrĩria. Ngai witũ, kĩrĩma kĩrĩa twambatire, ũkareka tume kĩrĩma-inĩ na ũhotani, ũkareka tume kĩrĩma-inĩ ũtũkirĩirie thũ, ũkareka tume kĩrĩma-inĩ ũtũrorete na ũtũikarĩtie. We pray this prayer by faith in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Nyita guoko kwa mũndũ, ũmũrore ũthiũ. Okorwo hana kwĩrwo wega na Gĩthũngũ, ũmwĩre na Gĩthũngũ. Okorwo hana kwĩrwo na Gĩkũyũ, mwĩre na Gĩkũyũ. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and forevermore. Nĩ ũndũ wa guka witũ, rekei tuge naguo wega. Tene na tene. Wamama mtabaki hapa, wazee tutatoka pale nje ambapo sisi husimama dakika moja, kama vijana watasemezana wasemezane, halafu ndio tutaenda nyumbani. Ciana cia Ngai, Ngai witũ aromũrathima. Ngai mwene hinya wothe, kĩhingo kĩrĩa kĩrũmu, arokorwo hamwe na inyuĩ. Ngai ũrĩa ũhatũraga andũ ake hatĩka-inĩ aromũhatũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ ake makagwa tĩri-inĩ mũnoru harĩa mekũmera na matuĩke kĩndũ kĩa bata maita igana aromũtongoria. Ngai ũrĩa watũmire Paũlũ akagĩa mũigua, naguo mũigua ũcio akiuga, "Ndikwĩraha, no nĩ ngũreka wega wa Ngai ũnjigane," wega ũcio wa Ngai ũromũigana. Ona mũngĩoneka ta mũrĩ ahinyaru, ririkanagai atĩ hinya wa Ngai wonekaga harĩ inyuĩ mũtarĩ hinya. Ngai ũcio nĩ arĩmũheaga gĩa kũrĩa na nĩ arĩmũheaga gĩa kũnyua. Ngai ũcio nĩ arĩmũmagĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa muoneka ta mũtathiĩ ũndũ. Ngai ũcio nĩ arĩmũteithagia. Umagarai mũthiĩ mũkone wega, kuona Ngai nĩ amũgwete guoko. Nacio njĩra cia thũ cianyu Ngai arotũma igĩe nduma na igĩe ũtenderũ. Aroya ngo yake na itimũ rĩake nĩgetha amũrũĩrĩre. Ngai ũcio aroreka inyuĩ mwĩtũrĩre na mwĩthiĩre mũrĩ na thayũ. Ngai ũrĩa ũrigicĩirie Isiraeli, Ngai ũrĩa mũrori wacio, aromũroraga na amũthiũrũrũkĩrie na hinya wake na ũtugi wake hĩndĩ yothe mũkiumagara nĩgetha mũthiĩ thũgũrĩ. Mwahingũra nduka cianyu, Ngai aroreka mwendie. Mwathiĩ kũheana motungata marĩa mũtungataga, Ngai aroreka mwĩtĩkĩrĩke. Na kũrĩa mwandĩkĩtwo mawĩra, Ngai aroreka gĩthithi gĩake gĩa tha kĩmũtherere. Ciana cianyu iria mũciarĩte itikamũhumba gĩconoko. Ciana cianyu iria mũciarĩte itikamũrehera maithori. Na ta ũrĩa maandĩko maratwĩrire, rĩrĩa mũkauma ũtukũ gũcũthia nja, mwarora mahiũ manyu nĩ mũgakora marĩ ho. Naguo ũtugi wa Ngai na tha ciake itũũre imwarĩire, nakĩo gĩthithi gĩake gĩa tha gĩtũũranie hamwe na inyuĩ. Na ta ũrĩa ngano ĩgethagwo nĩ gũkũra, Ngai aroreka mũtũũre mũkũre na mũigananĩrie matukũ. Aciari arĩa mũrĩ gũkũ, ti inyuĩ mũgathika ciana cianyu, nĩ ciana cianyu ikamũthika mũtũrĩte na mũkaigananĩria matukũ. Ngai aroreka mũthereme, Ngai aroreka mũthegee, nĩgetha na inyuĩ mũtũre mũtĩĩte kĩrathimo gĩake. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũtũre mwendete Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mũtũre mwendete mũrũ wake Jesu Kristo, nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩthiĩ na gĩikare na gĩtũre hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Nĩ kũrĩ na kũhotana kũrĩa kumanaga na kumbũraga kaingĩ atĩ wĩ mũtoria. Aonwo na maigea wĩrathagĩra wega mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai arĩ mbere yaku kũrĩa kwĩna irĩma. Gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga. Ĩ, kũrĩa kwĩna irĩma. Gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ Ĩ, ngĩmomoraga. Ngai wakwa nĩandogoirie. Gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga. Gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga.